mena a bright future mutore wao ni bright kati wa muro gweto kamso eti gwe chano ndenda we gugubanga thaici narua thiini wa mutambo wa Kameme FM na Kameme TV kingotore ni giguka thaici thiini wa thimu yaku angikorwo ni ukoya mweke mundu ni kugeragia maundu rucini rwa muthe ata ukorwo we niwe mumurike na ritho riatha narua wigire thiini wa FB number niyo ni huthu muno iria turahuthira rucini rwa umuthe niyo 872626 account name nyandikira demo k amount wikire igana rimwe thaici oro riu ndenda ugerie tondu undu ndowiyo tawe thimu yaku igire haria ha 872626 kimajika gia ciringi 350 ri urenda kunjira kingiguikia mbere atia kingiguikia mbere muno haya wafuraji ni ndakuona haya wafuraji maundu macio wandika ndikwamba kumagweta haha oro riu urajuria andu turandikite twahuritwo mbica na muthekia Ngai kuru twari na guku Murang'a na tiarihirwo na no tweyumiriirie muturire uthiaga oro uguo mbica ndira postite thiini wa Facebook Manyare original fan page thiurore andu me hau no ndahana tari ni na ndahana tari pastor Kiengei no ni ithui muturire ni uri marungu no riu ari hithio ari na kagego kamwe mundu gwitwo pastor Kiengei no muthenya wa umuthi na hindi no kandeo we ni ari na gakari ni ari na gacubaru yenda irio ndino wa mwendei gacubaru kari gakuru kanegene gatwakinya riu Murang'a gutire mundu waiguaga tondu gakugambiriirie matu na rimwe ni gathiaga kahora nake agakigucia beturu agekira kaburaita-ini riu na gagakinya hindi ningi ni gugucia ningi agekira kabura tugikinya Murang'a twari ariu ni beturu alright kwenda gukumiria ngwire ati muturire thina muturire ni uri marungo na thina nduturaga tuthie mwena uria ungi my sister kire mwega ndenda kuhiria microphone tondu ni twambiriria ndenda wambiririe na maritwa maku unjire witagwo atia njitagwo Margaret Wanjiru Kimama Margaret Wanjiru Kimama Wanjiru Kimamo kuma mwena uriku kwa ihinda rĩrĩ njikaraga Mochathiri uciarirwo ku njiarĩirwo Nyandarua riu ri no urite mwana wakwa worire etagwo hu Christopher Kimama Christopher Kimamo orire emugima kana ari wa miaka 8 2016 orire 2016 ni wakaigana ni wakwa wa mbere ni waku wa mbere 2016 kawe wako ciarwo ri ndi wa 1982 riu muthe kana ithe wa mwana uyu no mwana no uria ugia mwana ukamake mwana ni waku riu ri pole sana Kimamo riu ni mutuite baba wanyu kana gaka gakiura wanjira kari ka 8 years orire ku umoja ni ndekire guo ngiona mwana ucio ni uria ndirona na maitho makwa ndirona agithie wega ku ndari nikiana kumuruta ku wari ku Murang'a kuria ndahikite kuria wahikite na hindi uri wari okuo yona ni gutirathi wega na mwana ucio ngimuruta ngoria kiuria guku wahikite ri mundu uyu niwe wari ithe wa mwana uyu wahikite nako ndahikite nake no riu ukona ni ta hena ka discrimination kana riu after kumuruta ni ngiona uyu ekesifu muoyo wake ukimutwara ku ngimutere Nairobi tondu no kuo ndamuciarĩire kwao kana woni kura worire ikura ndorire okiuga giuka Nairobi ni uka kurara ri muthenya uyu ungi niguo mwana orire muthenya uyu ungi mwana ake disappear nginya umuthi uyu orire atia yes twakinya yani twarara twakinyire kindu hwaini otho ni ndatukanirwo biu tondu no ndoi Nairobi ni na ndiamenyete kuria ndari ndoragia andu kuria ndirathi tondu ni ndiamenya watukanirwo niki ndiui na ngorie kiuria
nĩ wora woka gũkoma kwao kana warĩ na nyũmba ndarĩ na nyũmba koguo ndwaimĩte biũ nĩ wonaga ta harĩ rehe jamu oya mũndũ athiaga niĩ nyũmba yakwa yarĩ kuo nĩwarĩhaga aca ndĩarĩ ya kũrĩha nĩ yaku umoja 3 ugakorwo rĩu yarĩ broti yaku ugaka nyũmba cia gũkomborithia kana ona ndakĩteo kũu ndoĩ kwarĩ na nyũmba in case kwarĩ thĩna ningĩ no niĩ ndonete ũtũũro wakwa niĩ ndũrĩ Mũrang'a rĩu nyũmba watigĩire ũ yarĩ na my sister ũgĩgĩthiĩ Mũrang'a wo warora ũkĩonaga kũndũ gũkũ gũtironio ngĩona gũtironio ũndũ ũgĩcoka niĩ ngiura ũgĩcoka umoja 3 rĩu mwana ekũra mũthenya ũyũ ũngĩ mwana orire mũthenya ũyũ ũngĩ na mwana wa mĩaka 8 ngwĩciria no mwana nĩ mwana mũnene nĩ mwana mũgi nĩ arĩ na wathe ndarĩ na wathe no nĩ akinyire handũ agĩkinya kĩndũ ta gũthiĩ class 3 acokirio special class na ngĩrigwo gwathiĩ ũguo nĩkĩ ũndũ ũcio nĩ wangire piũ mwana ũcio waku nĩ arĩ na kaũndũ special aca no nĩ wamũcokirie nĩ ũrĩa akinyire Mũrang'a akĩanjia gũtondoira kĩũndũ kĩa mũnyitire akĩanjia gũtondoira Mũrang'a kũ Gatanga nĩkuo mwathire mwakinya mwana Nairobi nĩ aragia wega biũ na nĩ mũgi akinya Mũrang'a agĩtondoira biũ menya agĩthoma class 1 na agĩũka wega biũ na agĩhĩtũka arĩa mathomete nao arĩa mathoma nao ona wagĩtondoiraga ekaga wega nĩ ũrĩa gwakinyire ningĩreherwo marũa ma obici ya gĩthomo ũkĩrwo ũyũ nĩ wa special niĩ ngĩrega makĩnjĩra no njoire mwana wakwa ngũmũtwara kũ mwana mũnini mũgĩgĩũka mũka Nairobi nake nĩ wonaga biũ mũgĩũka mwana arĩ sawa hĩndĩ ĩyo na ngũmũtwara kũu special kũ Mũrang'a no kuma hau nĩ ndaiguire ngoro yakwa ũkĩona ũkĩrigwo kaĩ kũndũ gũkũ ndoka karĩ kuo maũndũ marathũkanĩra alright gwĩciria wewe hau mũciĩ-inĩ ũranjigua na maũndũ maya tũmarehaga nĩguo nawe wĩrute namo no ndiũ ndũkwamba gũkuga rĩu rĩ nyina wa Christopher mbica nĩ ũkire nayo na nĩ njũĩ nĩ ũkũnegerete gĩtowero ndĩra warĩrie Christopher ũrĩa oro hau ũyũ nĩ mĩaka kĩndũ kuma 2016 nginya thaa ici na nĩ kĩndũ mĩaka igana mĩaka 6 no nĩ kĩndũ mĩaka kuma 2016 nginya 2020 nĩ mĩaka 4 nĩ kĩndũ mĩaka 7 rathi nĩ tiguo ndĩra warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Kĩmamo na wĩciragia mwana nĩ kĩgwathire na mbere indo icio nĩ ũhĩngĩcaga tondũ ndirĩ ndaerewa ndĩra warĩrie mwana waku harĩ aragia Gĩthweri ka Gĩkũyũ aragia Gĩkũyũ mwarĩrie mwere Christopher Kĩmamo mwarĩrie ũrĩa hau twĩtĩkie Ngai atĩ mũgambo ũcio nĩ ekwĩka ndĩtuwe ũrĩa wĩ harĩa mbica-inĩ nĩwe ũrĩa harĩa thutha ndĩrenda mwarĩrie wĩna wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ ekuongerera mũrumo mũgambo ũcio waku aya niĩ Christopher Kĩmamo nĩ niĩ mami wanyu Margaret Wanjirũ ũndũ ũcio nĩ ũngiaga mũno nĩ kuma ũthiĩ niĩ ndirĩ ndona wega gũtirĩ ũndũ tũtageria Muso thiĩ na mbere rero mwĩre kũrĩa arĩ na angĩkorwo he mũndũ wĩna mwana ũcio waku agũcokerie kũrĩa Christopher Kĩmamo angĩkorwo nĩ mũndũ ũkorwo nake angĩmenya ruo rũrĩa ngeragĩra angĩkorwo nĩwe wĩna mwana nĩwe mwana wa mũtumia ũyũ kũrĩa arĩ angĩkorwo nĩ ũĩ please no nyende ũnjarĩrie angĩkorwo rĩngĩ nĩ mwacemania na mwana ta ũyũ wetwo Christopher Kĩmamo please
no nyende wanĩrie na ithuĩ angĩkorwo rĩngĩ nĩ mwana mwoire mũkĩmũtwara borithi kana agĩtwarwo children's home no nyende wanĩrie na ithuĩ nyina nĩwe wĩ haha na ndeto ĩno nĩ mũtindĩkĩte na njĩra nene mũno nyina wake mama nĩ wagĩire kangĩ ngĩte tũngĩ twĩrĩ twĩho rĩu thutha wake mama ũkĩhika rĩngĩ kana gũgĩthiĩ atĩa aca ũgĩciria o wĩ ũmie wongerere tũngĩ thĩ tiguo ndĩyo gakiura rĩ ndarĩ na kangĩ gĩcagi rĩu ndona ũndũ ũyũ nĩguo ũkorwo gwĩ too much ngĩona hau hakiri gĩũka kenjeherie mwana ũyũ gũkũ gaka kangĩ nĩ gathiĩte cukuru tondũ ona matiathiaga cukuru ĩmwe kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩ nĩ wagĩire twana tũngĩ thutha wa kĩmama kũra ndĩna twĩrĩ ũgĩciara tũngĩ twĩrĩ ndĩna tũngĩ twĩrĩ alright no rĩu twĩho twĩ sawa twĩ sawa na tũu tũtirĩ na ũhoro wa gũtondoira ciĩ na ũru nĩ ingĩenda gũkwamba gũkwĩra atĩrĩrĩ wambe ũikare oro kũu ũrĩ tandamba kũgeria ũndũ ũngĩ nona tona wambire ũgĩthiĩ kũrĩa gagĩtondoira wambe ũikare oro ũguo kamũiria Ngai akuonetie njĩra githĩ tiguo mwana nĩ tũgwetha na nĩ njũĩ nĩ tũkũgeria kũrora children home iria ci around mwena ũcio na tũmenya nĩ atĩa nĩ waribotire borithi alright Nũngari nĩ ngwenda ume na nyina wake mamo na nĩ ngwenda we details ciake nĩ tondũ just in case nĩ tũrĩkũhũrĩra thimũ ũgĩe na thayũ Ngai akũmenyerere na ũgĩe na thayũ na ndikwenda ũrware nĩ tondũ wa mwana ũyũ wambe ũhote kũgĩa na hinya wa kũrera ciana ici wĩna cio citigarĩte kamũiria kĩmama waku ũkĩte nĩ tiguo wambugu wake mama nĩ wanyu okay sawa nĩ mũgũkiuma na mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Nũngari okay ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na ũcio nĩ nyina wake mama rũgano rwake no rũgano rũritũ na Ngai athiĩ na mbere na gũgwĩkĩra hinya nyina wake mama ngire tiguo nĩ maũndũ onawe ũtangĩhota kuelewa niĩ ndinahota kuelewa akamba agathiĩ akahika na kana athiĩ ahika na kana kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a rĩ mwana arathiĩte nake mwega mwana akambĩrĩria gũtondoira akambĩrĩria gũtuĩka nĩ wa special na rĩu arora akĩona anga kũndũ gũkũ gũtiramwagĩrĩra he mũndũ mũngĩona nake mũndũ ũgĩtoero ũngĩkoyana na mũndũ akorwo nĩ minji wambe wĩke mathabu wone angĩkorwo ũrarĩ na mũithikiri nĩ wendia ũrarĩ na nduthi kana rĩngĩ kambiũkita karĩa gaku anga nĩ kambĩrĩria ningĩ kũnyitwo nĩ kũhuhũka magũrũ oro ũguo ovyo na kwaga kũruruma rĩu ningĩ anga nginya nĩ ũraremwo nĩ gũka nako mũndũ ũcio tamba wehenerere biũ angĩkorwo wĩ mwarĩ wa ithe witũ he mũndũrũme mũronanire nake na handũ ha mũtũrĩre waku gũthiĩ na mbere nĩ kũhanagana ũraharagana mũndũ ũcio mwagĩrĩirwo nĩ kũranwo nake mũno tondũ thĩ ĩno nĩ gũkoragwo na andũ me nooks andũ me ndirũ alright ndĩragũtũma thĩinĩ wa kũrĩa wabici cia Kamuthi housing makũbangĩire broti na nĩ broti njega broti cia mũigana wa 50 by 100 kũrĩa mwena wa Rumuruti broti ya 50 by 100 ĩno ũrenderio na mbeca njega ũrenderio na mbia njega kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rumuruti na ici ciĩ kũrĩa no Rumuruti nĩkuo kũratuĩkire headquarters cia okay ici ciratuĩkire headquarters cia Laikipia County nĩ ndĩroka gũkũhe ndeto ĩyo ndenda wambe ũrĩe mũrioro ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero akorwo amenya biũ ũrĩa maũndũ macio maikaire na ndona harĩa eharĩirie na mbica na mũthĩ ndĩrakwĩra hau tũkinyĩte rĩu wĩ 90% mũthĩ wĩ sawa twatua kwaria mbica ĩkaharũrũka good na nĩ kwega we nĩ ũrathiĩ kũu kwa kũrũga ndũrĩ MC ma MC maingĩ githĩ tiguo sawa alright we nawe ndĩrenda gũgũtũma gwacheza sita ũrahũra *675 hash kwĩna BD boost ĩrĩa atĩ wathaka makĩria ma maita matatũ hwainĩ wĩ draw-inĩ ya ciringi 60 ũndũ ũrĩa ũreka ũrahũra *675 hash ũgakorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ namba ciaku cia mũnyaka ũgaciĩkĩra gatagatĩ ka 1 na 6 ũrĩa we ũkwenda gũciĩkĩra ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ka 6 na ka ciringi 20 nginya 1000 hũra *675 hash na ũririkane we kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5000. Alright, asante sana nĩ ndona message yaku mũndũ ũgwĩtwo Kagito we wanjĩra wĩ chonjo na we no njanjo ũrathecwo
Ndaweterera ucoke gutume kuria kwa mbeca ni kaundu kahuthu muno thiini wa paybill number niyo 872626 872626 account name unyandikire demo wake 872626 account name demo wake undu nduwiyo ukorwo we niwe ukorwo wi mwihotani na gikorwo ndwihotanira kindu guku kwa njanjo ndenda we wihiki umuthi na wikire bidii tondu ni we muthenya waku ni muthenya wa umuthi ndenda waigana riaku ngwiraga maundu ma ni kugeria mundu wageragia wikire thiini wa 862626 account name unyandikire demo wake amount wikire igana rimwe maundu maku meguikara makiri chonjo mundu gwitwo Samuel Nyate we ciaku ni nyate kana ni nyati gwictia ni nyate we ciaku 50,000 ni nyingiru mundu ugwitwo Agnes Mukuhi 50,000 thiini wa bonus kwina bonus ya 50,000 iri raingira every hour aya tuthii mwena uria ungi mundu ugwitwo Chano mundu ugwitwo Muthee Matoine wikuria girigiri asante sana na ugeithiri mundu gwitwo Njoroge mundu gwitwo Njoroge haya muthuri wa Nungari mundu gwitwo Wambui wa Rugonya asante sana na Mubi niwe witagwo wa Jasho sende sister cia PK na Pastor Paul. My sister. Yes. Jambo. Nzuri. Yes. Yeah. Habari ya nyinyi? Muriega? Turega. Wewe witagwo Debra Wambui. Debra. Yeah. Uyu ungi nake etagwo Peter Ndungu. Ndungu wi mwega? Ema. Kabe mumaku. Acha. Ndungu kwera ugaikara we umitie. Ndire mumaku. Ino Kenya muru da ugaikara we umitie. Ndire mumaku. Ni witagwo Peter Ndungu. Ndungu kumako. Nibide ukawagware. Ndungu uyu mwinake nu? Ndi mama ni muiretu wa sister yako. Ni muiretu wa sister yako. Your sister etagwo ata? Joyce Joki. Joyce Joki. Joki. Debra. Yes. Riu wi guku. Yeah. Uretha u? Ndetha my sister. Your sister. Yeah. Your sister etagwo atia? Mary Wambui. Mary Wambui. Mwaranirwo na Mary Wambui ri? 2002. 202. Yeah. Niki gwathire? Kana mwaranirwo ku? Yarakarire akiuma tu agithina mwana wake. Kwari na situation mami ari murwaru. Ari mentally sick. Tha ingi ni akoragwo mentally sick. Hĩndĩ moikaraga ku? Twikaraga Moro tha ingi twikaga Ngware. Tu mami mahitani na baba agiuka Kawangware na ciana. Acuka akirwara muno. Agora riu meciria sister akwa akageragia uria guteithia mami tondu ari na twana tunini. Makaremanwo tondu mami ni murwaru. Riu sister akwa akinoga akiona situation ino ndahota guteithia mami nake akiuga ni aguthie. Mary Wambui. Athire 202. Kana gake getagwo atia? Fidel Silai Wachaka. Fidel Silai Wachaka. Silai Wachaka. Yeah. Maciarite na mu ucio ni mama ungimenya tu ni ndari nini. Riu ri Silai ni rio ni Ndina rio na muhiriga-ini. Ciari Moyuji. Mo Uganda. Fidel Silai Wataka. Kana niko getagwo Silai. Wataka niwe muthuri. Mona ni iriku? Okawagware. Makiuga ciumburane. Makigia kana. Makigia kana. Na riu ri Wataka uyu ri ni mahikanirie kana uria? Ona matiikarire kahinda ni undu wa ngucanio icio cia mami wao uyu kurwara na kiri. Aikarangire nake agithii. Silai akiumiria. Wataka. Riu ri your sister ri your niece na niwe sister uyu ri akiura uyu waiganaga atia? Ari munini. Ndari class 6. Ari class 6. So no ni mundu wamenyaga uria kurathia. Class 6 2002. No twari Moro hindi akiura. Mwari Moro. Riu we kogwo ni aithia gwa gakora?
Aca. Koguo muthenya ucio niguo atuire itua ni akura. Ni anjirire ni aguthie biũ. Muthenya ni ũgũikara na yuma yaku. Ikara na mwena ucio. Akwĩrire ni aguthie biũ. Ndĩ class 6 ndokĩte gũcera gwake ngĩikara mweri. Na agĩthiĩ. Ũgũkĩte gũcera kũ? Ndokĩte tũhingĩte cukuru. Kũ? Aikara Kawangware. Na agĩthiĩ. Alright. Rĩu rĩ, na mamu wanyu? Mami tu akĩrwara biũ. Ngĩng'ang'ana nake na ndaneneha. Twaikara nake nginya 2019. Rĩu nĩguo arahurũkire. Nĩguo arahurũkire. Pole sana. Ibaba wanyu? Baba tu ahurũkĩte 2015. 2015? No nĩ maikaranagia na mamu wanyu? Aca. Okay. Rĩu he ciana ingĩ mwatigirwo? Niĩ ndĩ gatagatĩ kwĩ na angĩ atatũ thutha no nĩ agima. Maikaraga kũ rĩu? Nĩ agima. Maikaraga ũmwe Juja. Erĩ me Juja atatũ aciani. Okay, sawa. Rĩu ndĩrenda warĩrie your sister ũmũmenyithie ndeto ĩno. Na rĩngĩ nĩ gũkĩrakara. Na ũkĩmwĩre na nĩ wega gwetha mũndũ na nĩ mwĩkĩte wega. Na nĩ njũĩ aciari no makĩũragia kũrĩa agĩthire. Nĩ moragia. Rĩu nĩ mwĩtigĩirwo ũhoro ũcio. Ndĩrenda warĩrie your sister mwĩre Wambui niĩ nĩ niĩ your sister Deborah etagwo your sister etagwo Mary Wambui. Na wewe etagwo Deborah Wambui. Okay, umwĩre niĩ Mary Deborah Wambui nĩ niĩ ndĩragwetha we my sister Mary Wambui na worire 202 na wĩna Fidel Silai. Na ũkĩmũmenyithie maũndũ macio mu update. Na nĩ ũrĩa? Mena kana gake? Kau nĩko Fidel? Alright, ndĩrenda warĩrie your sister. Mwĩre wĩ gũkũ. Mwĩre ũke mũmanĩrĩrie. Na mũmenyithie mũkũrũ nĩ ahurũkire. Ta mwĩre. We Mary, o harĩa hothe ũrĩ, ndĩrenda nĩ tũgakũbatara mũciĩ nĩ tũkũmicĩte nĩ tũkwagĩte mũno. No mwĩre na we introduce we mwĩre we nĩwe Deborah Wambui. Njĩtagwo Deborah Wambui, your sister ũrĩa watigire. Na ndũrĩ sister ũngĩ no niĩ na niĩ nĩ ndĩragũbatara ũke tũmanĩrĩrie. Na mami nĩ ahurũkire na baba akĩhurũka. Ndĩrakũhoya ũcoke mũciĩ hamwe na mwana waku. Na no nyende warĩrie. Rĩu 202 Deborah mũndũ gwĩtwo Fidel nĩ mũndũ mũnene. Aria Fidel. Fidel o harĩa ũrĩ Fidel mwĩte Fidel Silai. Fidel Silai Wataka o harĩa ũrĩ nĩ tũramwetha mwĩna your mom sister yakwa mũcoke mũciĩ nĩ tũramũbatara. Alright. Mũikara Kawangware mwena ũrĩkũ? Satellite handũ hetagwo atĩa? Tuikaga tũgĩthama. Alright. Mũndũ mũrata wakwa etagwo Waweru wa Everett no rĩu endagia ngari aikaraga onake Kawangware. Waweru waikaraga Kawangware ha? Haya, rĩu endagia mahiga matiga rĩu matoci. Mahiga maconwo nĩ inire. Akĩambĩrĩria kwendia ngari, endagia ngari kũrĩa Mombatha. Arĩ mũikari waku na nĩ endagia makara. Na nĩ amarutaga mo na no athiaga Moro kũgĩra makara. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga nĩ atĩ Ngai nĩ egũtũma mwana ũyũ wanyu onekane. Anko, ndĩrenda warĩrie ta mwana ũyũ, mama wa mwana nĩ arĩ na authority igũrũ rĩa mwana. Wambui harĩa ũrĩ nĩ niĩ mama wanyu. Tũrakũbatara mũciĩ, tũragũthaitha ũcoke. Deborah nĩ akũmicĩte mũno na aciage. Ona gũtuĩka mamu wanyu na baba wanyu nĩ makĩhurũkire. Ũgĩũke mwena mũrũguo mũkĩonane na aya angĩ. Arakũbatara mũciĩ. Alright, ĩyo nĩ family ya ĩretha mũndũ gwĩtwo Mary Wambui ũrĩa wathire na kayana getagwo Fidel Silai Wataka. Ũyũ wĩ haha nĩ sister ya Mary Wambui etagwo Deborah Wambui. Mena mama wanyu Peter Ndung'u. Mamu wanyu etagwo atĩa? Joyce Njoki. Mamu wanyu etagwo Joyce Njoki mũndũ gwĩtwo Mary Wambui na nĩ ahurũkire na baba wanyu nĩ ahurũkire. Gĩcoka na mũciĩ. Ũngĩenda kũmwĩra atĩa Wambui? Ngĩenda kũmwĩra nĩ ndĩmwagĩte mũno. Nĩ twateithanagia nĩ anjĩraga mathĩna make na nĩ ndĩmũbataraga twaranagĩrie. Nĩguo. Ũngĩenda kwĩra Ngai atĩa? We Ngai tondũ nĩ ũiguaga mahoya na gwaku gũtikoragwo dustbin ya mahoya. Ningĩenda nyone my sister na nĩ njũĩ nĩ gũkinyanĩra. No ngũhe nyamũ ĩno. Thank you. Naona maithori macio maraithĩka makĩha. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ũgaita magĩkeno.
Andũ nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ. Ijo nĩ mũgereire maũndũ maingĩ. Ngai arĩa ũgĩteini. Haya, ndeta mume. Rĩu kwanyu wendo ng'oneku. No Kawangware. Kwanyu rĩu gũciarwo. No gũkũ Kawangware. No Kawangware. Haya. Rĩu ndeta mũthiĩ. Ithuĩ wĩra nĩ tũkũwanjia na hatirĩ ona nduru tũgwetagia. Na igua Wambui. Mwĩyũmĩrĩrie. Thank you muno. Karibu sana. Ndawega. Haya. Rĩu mũndũ gwĩtwo Mũcore andũ acio moime. We nawe nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo rĩu we ndũrĩ mũndũ wanyu ũrĩte we nĩ njũĩ kĩrĩa kĩũrĩte kana kĩrĩa mũranĩtwo nakĩo nĩ njũĩ nĩ kĩng'otore. Na nĩ tugire angĩkorwo rĩngĩ wanaria ũru ũhoro wĩgiĩ ing'otore. Nĩ wega ũcenjie mĩario na ũhere ũmũthĩ. Andũ arĩa moigaga atĩ mbeca nĩ ngoma anga ndũka esa gũtirĩ hĩndĩ ũngĩciruma mũcoke mũkaiguana. Na thaa ici rĩu ũkahera ũhere wĩre we mbia nĩ ndakũrumĩte. Na rĩu we nĩ menyete we ũheanagwo nĩ Ngai. Na mbeca nĩ kĩndũ kĩega. Tũiguire thĩinĩ wa Ecclesiastes 10 mahari wa kenda atĩ mbeca nĩ ciokagia ciũria ciothe. Nĩ school fees mbeca ĩgacokia. Tau kwa mũhiano nĩ njũĩ nĩ ũrendwo school fees next week. Nĩ ũrendwo nginya rent na maũndũ mangĩ maigana ona. Oigana rĩaku wĩkĩre thĩinĩ wa paybill number. Mũndũ nĩ kũgeria geragia 872626. Account name ũnyandĩkĩre ndemwa K. Oya thimũ yaku wĩkĩre thĩinĩ wa 872626. Atĩ ndoiga kĩ 872626 account name ũnyandĩkĩre ndemwa K amount ĩkĩra igana rĩmwe. Tega kwaria na mũndũ ũmwe mũndũ gwĩtwo Kendore no kuoya thimũ. Twambe tũmenye andũ andũ acio angĩ nĩ megũka twambe tũigue no kuoya thimũ. Tũrari na mũndũ tũhũrĩre mũndũ gwĩtwo Kĩmani we mwega. Namenya no mũraria nake. Wĩkũ? Ebu. Mwana wa Manyata. Wĩ mũciĩ kana wĩ bara? Ndĩ mũciĩ. Okay, ũyũ nĩ Maniarĩ ũrakũhũrĩra. Maniarĩ wa Kameme. Wa Njanjo. Rĩu rĩ ndũramaka ndũreciria nĩkĩ gĩatũma ngũhũrĩre? No nyende kũmenya nĩkĩ ndahũrire ũtũngũ. Aya rĩu ndĩrenda gũkwĩra anga na ihenya. He handũ ũgwĩkĩrĩte mbeca ciaku igana maita maigana ona. Ũgwĩkĩrĩte maita maigana? Paybill number ĩrĩkũ? Ya 872626. Alright, rĩu wĩrĩ congratulations. He 150 ĩraingĩra thaa ici tũkĩaria nawe. Ngiri igana rĩa 50. Ndigana nĩwamenya ũhoro ũcio? Na nĩ ciama. Ũcoke ningĩ he 150 ĩngĩ kũingĩra. Wamba wonoria tũu. Ũcoke rĩu ningĩ rĩ ndigũtigĩte. Ũcoke ũheane harĩa ũgwĩkĩrĩrwo 50 ĩno ya igũrũ. Haya, na ihenya ngũrie. Wĩkaga atĩa? Mbeca ũkwendaga cia gwĩka atĩa? No njire kawĩra kangĩ ga kwambia kahaũndĩ ũguo. Niĩ ndirenda gũkũhe rĩu mũcene mũingĩ. Ndĩrenda wĩbange na mbia ciaku. Congratulations. Thank you. Haya. Rĩu rĩ tũthiĩte oro wega na ndona ageni nĩ maingĩra. Gĩtoero mbica ciao no woete? Tamakokoretwo matirĩ mbica. Alright, so far ũthiĩte wega mũno. So far so good. Alright, we ndĩrenda wĩbange na ihenya thĩinĩ wa paybill number nĩyo 872626 account name Ndemwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe. Alright, haya. Mũrĩega? Ũhoro wanyu? Mwega. Rĩtwa rĩaku wĩtagwo? Margaret Wanjirũ. Wanjirũ. Kuma kũ? Kĩno. No ũrĩte? Ni mamu wa mwanake ũyũ. Alright. Mwanake wĩ mwega? Niko mzuri. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Michael Karanja. Michael Karanja. Mama anaitwa nani? Mama alikuwa anaitwa Ruth Wanjiru. Ruth Wanjiru. Okay. Waigite imete ko? Mama tulikuwa tunaishi naye Limuru. So alikuwa ameniandikia maid. Cause alikuwa anaenda kazi huku town, anakuja Saturdays. So 2013 alienda, hakurudi kutoka mwezi wa 9. 2013? Yeah. Na sasa? Yeah. Kwao ilikuwa wapi? Kitu yenye nakumbuka tulikuwa tunaenda ni kwa sababu alikuwa amenipeleka nikiwa mdogo. Side za Gatondu. Gatondu. Gatondu wapi exactly? Kiamwangi ndo nakumbuka. Kiamwangi. Yeah. Kulikuwa na shosho ama guka huko? Wote walikuwa. Unaweza kumbuka jina ya shosho? Na guka? Guka ni Gasheru. Gasheru? Yeah. Ando ankore Gatondu Kiamwangi ni ndamugeithia na ngeithi cia mwathani muriega mwathani agocwo. Twina mwanake wi haha na mwanake uyu aretha inyui family ya muthuri gwetwo Gasheru. Muire mwanake uyu aciaritwo kana aciarirwo ni Ruth Wanjiru. Ruth Wanjiru arutaga wira ilikuwa kazi ya salon. Alikuwa salonist. Ni atigaga mwana uyu mena maid na ni acoka gioka na ni acokira gikiumiria. Iyo ni ndiretha niguo tumenya atiriri Ruth Wanjiru ri athire ku. Na no nyende kumenya atiriri inyui bari ya Gasheru tondu mwanake araririkana guka wetagwo Gasheru kuria Gatondu Kiamwangi. Ndiikana ni muranjigua andu a Kiamwangi ni muranjigua. Aiko ni muranjigua ni turi na mwana wanyu wi haha egwitwo utagwate Michael Karanja. Michael Karanja eguko na aciaritwo ni Ruth Wanjiru. Mulikuwa na mtoto mwingine? Ni mimi peke yangu. Aciaritwo kana gaka na ni acokire akiumira na akiumira kuma 2013 na ndari acoka. Andu akuria Gatondu kuria Kiamwangi inyu ni inyui ndanirira rucinu rwa muthi mundeithie twethe mwana twethe family ya mwana uyu anajira guka wa wetagwo Gasheru. Andu a Kiamwangi Gatondu ndika ni muranjigua akoni mwari na muiretu wetagwo Ruth Wanjiru na ni ari na kahege wetagwo Michael Karanja. Riu kahega gatwina kwa guku na ni munene. Uko na miaka mingapi saa hizi wewe? Na turn 24. Una turn 24? Ni nini inafanya wewe ujue ati uko na 24? Cause nilikuwa nimezaliwa 99 mwezi wa 7. 99 mwezi wa 7? Nauliza sasa una document gani ya kuonesha hivyo? Nakumbuka nikicelebrate birthday zangu. Mama alikuacha ukiwa na miaka mingapi? At that time nilikuwa class 7, 13 years. Sasa ulisoma? Niliachia hapo class 7. Cause after sasa mama amekataa kuja. Sasa mlifanyaje na maid? Maid tulikaa naye miezi 2. Nyumba ikakuwa lazima ifungwe juu naona tulipi. So maid akajipa shughuli akaniacha. So nimekuwa nikira around huku tu kwa streets. Kuanza hapo Limuru kwa soko. Ndo hadi nikakuja na huku side za Kikuyu. Nikijitafutia tu. Wewe unatumia mihadarati? Shida ya kuanguka. Unakuanga na shida ya kuanguka? Kwa hivyo hujaitumia? Sijaitumia. Sasa unaishi kwa nani sasa? Sasa tunaishi na huyu mama. Aliniokota nikiwa nimeanguka na hapo kwao last week kitu Tuesday hapo. So nilikuwa nimeanguka na hapo kwao, nikampatia story yangu akakubali kunichukua na akaniambia atanisaidia. Wanjiru? We mwega? Kwega muno. Mwanake wa moire ku? Ndamuire wa faraini haitu no kuhetukaga Kinoga Itumbi. Akigwa tukiona mundu agwa mbere itu. Mwonire mwina u? Twari atumia ingi hau bara. He mundu we specific? Ona tunake haria nja tagwo Warea. Mukiona mwanake ni ari ngathi? No ngi wetagwo nyina Mbui. Riria agwire nitwathire tukimuiga wega na tugigeterera agiukire tumurie nikiguo kithiaga na mbere. Tweciragia ni kuhute muhutu twamurora nituonaga ni mundu utaikaire wega. Riu iri okirire nitwamuririe ciuria ciganona agitwara ni akona murimu ucio na tukimuhe gia kuria thaa icio
tũgĩthiĩ nake nyũmba na kuma hau nĩguo atuheire rũgano rũu akuhe. Nĩ wewe mũhiku? Mũthuri nĩ wamwĩrire? Na mũthuri we ndarĩ na thĩna? Aca. Ngai arokĩrathima mũthuri ũcio na arathime famĩlĩ yanyu. Andũ moigaga atĩrĩrĩ atĩ mũtikanatige kũnyita andũ ũgeni tondũ yahota kũnyita atĩ nĩ kũrĩ andũ manyitire ũgeni andũ mecirĩtie no andũ a kawaida kumbe marĩ araika makĩnyitĩra kĩrathimo. Mũhe mũndũ wanyitire ũgeni ageni, mũndũ ũgwĩtwo Mrs. Abraham na Mr. Abraham and Mrs. Abraham kumbe marĩ araika. Akĩrwo next year ihinda ta rĩrĩ nĩ ũgakorwo na mwana. Ũndũ ndũwĩyo nĩ atĩ nĩkĩ Ngai arenda gwĩka igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku, wenda gũkũ encourage no tũgũthiĩ na mbere na gũteithania mwana o nginya ambe one andũ ao. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Karanja? Yes. Nataka sasa kwa saa hizi wewe unaelewa Kikuyu kana waragia Githweri? Na kuisikia naisikia. Dada wiki ogwe. Uongee na mama. Yes. Alafu uongee na familia yenu kutoka kule Gatundu. Saa hii. So mimi Michael Karanja leo niko hapa kwa studio za Kameme nikitafuta my mom na my family wenye wamepotea since 2013. Nimekuwa na shida mingi huko nje, ndio maana hadi sasa nimekuja kuwatafuta huko. Ukiweza patikana mimi sina ubaya ama anything else. Sasa kule Gatundu unamuita kukaa? Gashero palipopote huko naweza kutaka unikujie ama munichukue niende nikae na nyinyi. Alright, mwanake ũcio ena thĩna wa kũgwa na twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndũgacoke kũgwa rĩngĩ. Uga amen. Amen. Twasema amen. Amen. Nĩ tondũ kũndũ gũkũ twainire rwĩmbo rũcinĩ rwa mũndũ karũĩgĩ atĩ kũndũ gũkũ kwĩna Ngai, na tondũ Ngai gũkũ harĩa hothe athiaga ekaga maũndũ mega. Rĩu koguo mwanake ũyũ twamũhoera kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na andũ ao monekane in Jesus name. Rĩu rĩ koguo mũkuma na mheshimiwa no ngari na hau ũguo na mheshimiwa nĩ wakĩigua andũ aya ũguo ũkĩhana nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Ngai nithuĩ twaria kĩrathimo atĩ kumanagia na ũmũthĩ Ngai arore mũtũrĩre wanyu we hamwe na mũthuri waku na famĩlĩ yaku. Na kwanyu gũtikanagĩa na mũndũ ũkũra kana mũndũ ũkũrwara mũrimũ wa kũgwa in Jesus name. Mũkuma na no ngari mũthiĩ mwena ũrĩa ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra no tũkuona andũ a mwanake ũyũ. Nĩ tũgwĩtĩkia ũguo. Rĩ mũthuri waku etagwo atĩa? Daniel Njuguna. Ekaga atĩa? Arutaga wĩra wa plumber. Nĩ mũ plumber? Na nĩ ndĩrenda kũmuona hĩndĩ ĩmwe onake rĩu tũke rĩu onake rĩu onake etangathe wĩra wake ni wathandũke. Okay. All right. Thank you and God bless. Amen. Haya. We ugaga gũtirĩ andũ wega ate mũkimo? Kairĩtu karĩa gaitũ karehe Ngai we tarehe kairĩtu kau rĩu gũkamũiria tũrehete kairĩtu kau gegwĩtwo Wanjiru. He kairĩtu keho twoire na he tũirĩtu tũiga kana twana tũigana ona tũthomithagia thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya njanjo na ningĩ mũthomithagie twana tũtũ nake haha we mũthoni we nĩ ũrona andũ handĩkĩtwo kĩgongona. Niĩ rĩu nĩ ndaga rĩu niĩ ndiramenyete kũrathi rwa mũndũ na rĩuma haha. Haya ndehera kairĩtu kau nĩguo tũmenyenera kairĩtu kairĩtu kau nĩ tũngĩamba twĩke atĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa. All right, sawa. Haya nĩ akĩingĩre. All right, twĩna mwarĩ wa ithe witũ ikara harĩa gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na tũthiĩte oro wega na Jesũ arĩho maũndũ mothe maikaraga oro wega. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero bangĩra andũ acio. All right. Getha ũingĩre thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra *675# rĩu namba ciaku cia mũnyaka ũgaciĩkĩra gatagatĩ ka 1 nginya 6. Ũririkane atĩ ĩno draw ĩkagwo hau ti gweterera na kwĩna BD boost ĩrĩa we wathaka maikaria maita matatũ thaya 3 nĩ ũkorwo ũkĩingĩra draw-inĩ ya 60,000 Kenya shillings. Kĩrĩa waigĩrĩra gĩkĩrahũra maita na 5,000 we ũgaikara wĩ mũndũ mũtongu *675#.
Ndirerwo nĩ mũndũ wĩtwo JK Arie niko ndani ya mitambo na mĩkũrĩa kĩa rũtara mitambo nĩ mĩega na he mũirĩtu ekũnjĩrĩte nĩ akũgeithia ekũrĩa Katao eretwo Kajude mũndũ wĩtwo Gĩtoero arauga I'm landing on 1st June atĩ na Gĩtoero atĩ ũkamũgĩra airport. Gĩtoero rĩu he is on high demand. Haya koguo rĩu nĩ wageithio nĩ ũgathiĩ kũgwa mũndũ wa Katao. Haya nĩ sawa sawa. Ndenda we wĩbange onarua thaa ici thĩiniĩ wa kĩondo kĩa mbeca nĩ 872626 ndĩroka rĩu kwambĩrĩria kũnengera andũ ing'otore. Mũndũ gwĩtwo Jude Mwĩhaki thuo ũcio ciake 350 nĩ we wĩ mũbange. Mũndũ gwĩtwo Agnes Wangu onawe 350 nĩ wĩ mũbange. Mũndũ gwĩtwo John Mwangi Githere onawe 350,000 Kenya shillings we wĩ mũbange. Mũndũ gwĩtwo Michael Runo onawe wĩ mũbange. Rĩu ndĩroka we kũhe mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa paybill number 872626 we ũtarĩ warĩa mbeca mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ndĩrahoera 872626 account name tũkorwo twĩ chonjo wĩkĩre ndemwa K. Alright. Haya rĩu ndĩrerwo kũrĩa Maragwa thibitarĩ ya Maragwa nĩ harĩ mũndũ twarire mwana thina ndagĩka 50 na nginya thaa ici mwana ũcio ndarĩ aratendwo. Nĩguo kũhana very sad no twende kũrĩa thibitarĩ ya Maragwa mũndũ twarire mwana kũu mwana ũcio is in a critical condition na twarirwo 650 na thaa ici ndarĩ aronwo nĩ mũndũ na rĩu shift nĩ gũthire rathira. Please jameni nĩ njũĩ mandagĩtarĩ ma kũrĩa Maragwa mwĩ chonjo ũgeria ikorora kaũndũ kau nĩ njũĩ nĩ kũnyitanu no rĩu rorai mwana ũcio. Alright tũthiĩ mwena ũrĩa rĩu rĩ mũrĩega ũhoro wanyu kwega biũ. We wĩtagwo ũũ? Gĩtagwo Peris Wambui. Peris Wambui. Yes. Kuma ku? Onkatarungai. Aya gaka hena mũndũ mwĩnake haha. Etagwo Isaac. Isaac? Yes. Sasa? Poa. Wewe unaitwa Isaac nani? Isaac Ndongo Kahoro. Dongo? Kahoro. Kahora? Kahoro? Yes. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Wambui. Rĩu rĩ Ndongo nĩkĩ arenda kana ndũmũ wa mũrehe gũkũ nĩkĩ? Okay twethaga twin sister wake. Twin sister? Ndarikana rũgana rũu. We nĩwe nyina wa Ndongo? Nĩ niĩ nyina wake. Waciarĩire Ndongo kũ? Naikuru. Naikuru? Thibitarĩ ĩrĩkũ? Bondeni maternity. Bondeni maternity? Ta njĩra atĩrĩrĩ karũgano kau gwathire atĩa? Ndamagĩire ũtukũ thaa 5:45 na marĩ erĩ na ndamagĩrĩire mwena wa ward ti ũrĩa wa Labour ward mwena ũrĩa atumia mahetwo itanda kamwe thĩ na kau kangĩ ũrĩrĩ-inĩ. No ngĩinũka ndainũkire na kana kamwe. How? Ndametia manjĩraga nĩ gũbogotha ndĩrabogotha. Nĩ mandimĩtaga atĩ nĩ waciara mahatha? Nĩ aregire no niĩ nĩ ndonire ciana. Okay. Hatirĩ karũgano makwĩrire nĩ gũkua makwĩrire we nĩ gũbogotha? Gũtirĩ rũgano. Ona maheaga ndawa na makorania nĩkĩ ndawa icio itara affect. Cia gũkoma? Na makerana nĩ overdose. Thibitarĩ ĩyo wĩtagwo atĩa? Bondeni maternity. Okay. Alright. Haha ndeto ĩraheanwo nĩ Peris Wambui na akagweta Bondeni maternity na ũyũ ti mũrũgamo wa Kameme kana mũrũgamo wa Manyari. Ĩno nĩ ndeto yũkĩte na no tũhe andũ acio metagwo Bondeni maternity kĩrĩa gĩtagwo right of reply. Tondũ nĩ ndeto mũtumia aroiga atĩ yaciarire ciana igĩrĩ no ainũkire na kamwe. Nĩguo? Ona kana kau nĩ ndagathambirie na ngĩkongithia na karĩ kana ga kairĩtu. Wambui? Yes. Piu ona ũngĩrũgama mbere ya Ngai no uge we waciarĩte mahatha?
ndaciarire mahatha. He mundu wokire gukuona? Riu uria wokire kunyona ari jirani na niwe suspectaga. Muthuri ucio ndokire ni kundehe andehire thibitari no ndangirire. Okay. Na muturaini? Aca ntwatiganire. Na niwe mwene ciana ici? Riu uyu wokire gukuona nu? Ari jirani. Etagwo u? Mama Kelvin. Ndore ritwa ringi uwe? Etagwo Lydia. Lydia? Mama Kelvin? Okire riu ususpectaga niwe wekire atia? Tondu we niagite mwana na mwana wake agakua. Na muthenya ucio okire thibitari, okire ahana mundu muritu. Muthenya ucio? Okire kirite maternity. No ni aciarite mwana wake na agakua na tugathika Mbunguruia kindu ta mweri na nuthu. Koguo ndagiakorirwo akigia ihu ringi na aciare? Aca. Ni Mugikuyu Lydia? Ni Mugikuyu akahikira Mujaruo. Ni mwacokire guka riu mwana ni akiura? Then akiamba akihana ta hinda gwa kahinda, arafu gicoka gukigia na post election violence. Riu ni acokire agithama no ni acokire agicoka itura riu baadaye. Acokire ni ari na ciana ingi? Aca. Ari na ciana ingi we. Acoka gwathire atia? Ni okire na mwana? Mwana ndokire nake no ni suspectaga heianire mwana ucio kwi. Reke ngucokie thutha. Ndi murito nake murito ri. Ni ugaga ni agia mwana wake ni akamuheana kwi mwari wa nyina na muthuri wake. Mwari wa nyina na muthuri wake ndagiaga ciana. Mwari wa nyina na muthuri wake ndagiaga ciana. Koguo suspectaga niwe woire mwana. Na kiundu giki kia ngora thibitari thinacara murito. Okay. The next morning na ni ndagite ciana. Uyu wena miaka igana? 15. Alright. Eto area ya ni ati mutumia gwetwo Paris Wambui oiga ni ageire mwana kuria Naikuru na ni suspectaga mundu gwetwo Lydia kana Mama Kelvin. Akoiga ati Mama Kelvin ni agite mwana na agakua na magathika. Ati moiga ko boru gucukane nako kwetwo ko boru athikirwo Mbunguruia. Alright. Na agakiuga mwana ni athikirwo mundu gwetwo Chalo. Akoiga mwana ni guthikwo athikirwo ucio wa Lydia. No gacoka agakoiga ati ni aiga ati view ni ari na twana twiri tumahatha. We hindo ni gweka kwa scan? Ndandikirwo scan 12 no ndagire ciana 11. Ndagire ciana 11. 11 atia? Tondu ndagitari anjirite 11 iyo ni ndambite ngathie thibitari. Turia ni atiriri. He kindu kionanagia we wale uciare mahatha? Aca ndiari na mbica. No we no wonire ciana ciari igiri? Ndaciarĩire mwena uria ona ningi gikorwo ndirahitia ri ndiagĩrĩire na kũu thĩinĩ atumia magĩragira ciana, ndagĩrĩire kũrĩ atumia mahetwo itanda. Koguo andũ nĩ manyonaga. Atũiga kamwe waciarĩire thĩ na kau kangĩũrire igũrũ. Wĩna ma wohoro ũcio? Ndĩna ma wohoro ũcio na ndingĩgĩbogotha mũno tondũ ndĩarĩ first birth. Ũikaraga kũ? Thaa ici njikaraga Ongatarongai. Ongatarongai. Alright. Rĩu we wĩtĩkĩtie kana gaku nĩ gũthiĩ gathire? Kana gakwa nĩ gũthiĩ gathire. Na mũndũ? Na mũndũ. Ũyũ ũgwĩtwo Mama Kelvin? Ndĩra warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mama Kelvin? Mwĩra eko nĩ oire mwana rĩ? Nĩ oire mwana rĩ? Gũcokerie. Na angĩkorwo kana gaka no thakame nditũ gũkĩra maĩ? Nĩguo. Ya gũkorwo he kana kahana ũyũ? Nĩ tũhanana? Twarĩ twahanaine. Tena warie na mũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo wĩna mwana waku. Niĩ ningĩenda kwarĩria mũtumia ũcio. No gari nĩ ũngĩandehera kairĩtu karĩa gaitũ woke haha. Ndĩmwĩre angĩkorwo nĩwe woire mwana wakwa anjokerie. Na niĩ nĩ ndĩmũsuspectaga mũno nĩwe wanguire mwana ũcio. Nĩ gũkorwo
nĩ twathikĩte mwana wake na ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 2 nĩ acokire akiũka kũndora thibitarĩ mũritũ na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ndĩmũkwĩre kuga mwana ũcio oya tu alright na ĩyo nĩ ndeto maigire nĩ ndeto ya mũndũ gwĩtwo Peris Wambui na rĩu ũgĩthama na ikuru no gĩkiura no gĩthiĩ biũ nĩ ndacokire ngĩthama nĩ ũndũ wa post election aca nĩ ndaikarire ihinda rĩraihu gũkũ njũkĩte nĩ tondũ wa wĩra na andũ ndwaiguire hatirĩ mũndũ aiguaga akĩaria ũhoro wa ndeto ĩyo aca alright ithuĩ tũkwambĩrĩria wĩra ũyũ na Ngai nĩ agũtũteithia na mwaikaraga handũ hetagwo atĩa na mama Kelvin Rangaranga andũ Rangaranga hihi toko nĩ moĩ mũtumia ũyũ hĩrĩa 2007 nĩ maikaraga kuona mũtumia wetagwo mama Kelvin na mũtumia wetagwo mama Kelvin kana Lydia we arĩkĩtio nĩ mũjaruo na rĩu we nĩ waciarĩte kana na gagakua no nĩ woigĩte atĩ rĩrĩa ũgaciara kana rĩ nĩ ũkahe mũtumia kana sister ya mũthuri waku tondũ agĩaga ciana andũ Rangaranga nĩ moĩ ũhoro ũcio kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka ithuĩ no tũgwĩtwara Rangaranga handũ hetagwo atĩa ndio tukaraga area ya nyumba nyeusi okay haiko hena mũtumia kana hena mũndũ ũwe mũtumia ũyũ no nyende ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra Facebook Mami original fan page na hau hena namba yako ũnyandĩkĩre message tondũ tũkwenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo fact finding mission nĩguo tũmenye nĩ atĩa rĩu rĩ nĩ twambĩrĩria na twagũbatara ngithĩ ndũtigĩte namba nĩ tũgũkorwo tũgĩkwarĩria no twende mwana ũcio rĩ agũcokerere ũkona harĩ mwana ta ũcio tiguo na Ngai akũmĩrĩrie nĩ wagĩire ciana ingĩ nĩ ngĩte ciana ingĩ na mũthuri nĩ wagĩire tũtiganĩte tũtirĩ hamwe ũrĩkũ baba wa ciana ciana ici we yũmĩrĩria mborere ciana nĩtuko waku wa mbere igana atĩa ena 19 years wewe yũmie mwana itũ kana akorwo Ngai karĩ gaku rĩ nĩ karĩ hore Ngai ndangĩreka ũtunywo thakame yaku nĩguo twĩ hamwe ni sawa thank you and God bless you amen mũheci nĩ ũkuma na mũtumia ũyũ na ũthiĩ wĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ agũkũringĩra kĩama amen alright ũcio nĩ nyina wa mahatha na ũguo nĩguo gũkĩhana we maũndũ nĩ maingĩ ndĩrenda gũgũbanga oro rĩu na kĩng'otore thĩinĩ wa paybill number nĩyo 8726 account name ũnyandĩkĩre ndemwa wa K hau hangĩ wĩkĩre 100 ũndũ ũyũ paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 872626 account name ndemwa wa K amount wĩkĩre 100 872626 account name ũnyandĩkĩre ndemwa wa K gĩcokereria tũroka rĩu kwambĩrĩria ningĩ kũrurumia andũ angĩ maigana ũna paybill number 872626 habari ya wasichana ciana ici cionacio haha nĩ ciana cia njanjo mũirĩtu ũrĩa wĩ harĩa etagwo Wanjirũ mũirĩtu ũyũ rũgano rwake nĩ ũkũririkana nĩwe twethaga arutirwo mũgongo-inĩ wa nyina Kiambu County kucia mwena wa Limuru na kaire tugaga gĩthiĩ agĩtwarwo nĩ arĩ na mũrimũ wa meciria no nĩtũkoretwo Ngai agĩtũteithia nĩtwamũthondekire angĩtie na rĩu agakĩagĩra no tukana gaka tũgĩkiuga gatigũgĩikara children's home tondũ nĩgakĩona aciari ako no tũkiuga atĩrĩ tũgatware thukuru twagatwarire thukuru wa boarding Gidori nĩtiguo ĩtagwo Gidori nako kana gaka kangĩ nako rĩ nako no kana ningĩ tuonete nako korĩte na tũgĩkiuga atĩrĩ ciana ici gĩthome Wanjirũ rĩu nĩ mũndũ ũthomete Wanjirũ rĩu wĩ grade kĩ grade 7 yes rĩu Wanjirũ enda gũgatuĩka kĩ ndagĩtarĩ andũ a rĩu nĩwamenya twambanĩrie nawe wĩ class kĩ 3 na nona rĩu Ngai nĩ agũteithĩtie nĩ ũthomete biũ rĩu rĩ Wanjirũ enda gũtuĩka ndagĩtarĩ na koguo next year ningĩ ũgathiĩ grade kĩ 8 grade 8 hau hangĩ
9 hau hangĩ secondary. tutimenyaga maũndũ macio twĩna nũga ithuĩ twĩ old school but nĩ tũrenda ũthoma githĩ tiguo? Yes. Tena andũ aya makũrĩhagĩra thengiũ. Natoa shukrani kwenye wananilipia, wanatoa pesa zao ili nisome na niambie Mungu abariki Manyare, Mamnungari na Dad PK, wabarikiwe wote. Amen. Sasa kuna dada mwingine tulikuongeza hapo. Wewe uko grade 5. Grade 5. Wewe unaitwa nani? Mary. Mary nani? Wetera. Mary Waithera. Sasa hiyo shule unaonaje? Kwa poa. Ni kupoa sana. Wewe unataka kuwa nini in future? Pilot. Pilot. Na karageria na pilot ile ungituka pilot ni gutuika mutangathi tondu mundu gucokera ni kwaria twaragia muno no ekwendaga kuga pilot na utakuwa sema amen. Ulikuwa na grade? Grade A. Grade A. Na zero na kerari. Number 2. Next time uko number 1, si ndio? Ekuguo tada kumwehoya na gitio riu we mutikanoge uguo twikaga muthomi ni ararikiria thukuru na ni tukumutwarithia hau hangi muthomi ni mukuririkana ni uria weta ukoragwo mumiru vision na mwiri tu Felista ningi twinoge na turia tungi rĩrĩa wĩkĩ ũguo we harĩa ũratũthikĩrĩria ĩ nĩ njũĩ wĩna kĩndũ ũngĩikia tũrĩhĩre ciana ici thukuru tiguo mathomagĩra Ngindũri na principal wa Ngindũri na management yothe Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu rĩ ndenda woe namba ĩno 0729414310 0729414310 no ũikie kĩndũ nĩguo twana tũthome. Ciana ici nĩ njũĩ hĩndĩ ĩmwe ikarũgama ũguo nake Ngai akũririkane agũikie mbere na Ngai atũre akũgitĩrĩte we wanarũgama na ciana ici cia njanja. 0729414310 0729414310 na nĩ njũĩ ciana ici nĩ igũthoma. Utawaambiaje sasa on behalf? Tawaambia Mungu awabariki na mtasoma na tutasoma kabisa. Aya, God bless. Rĩu koguo katoikare ũguo ndukambe nĩ kwamba kara Waithera ararĩ kwao gĩcagi nikĩhota kĩndĩtwo nĩ ũkĩndwo no nĩ arehirwo nĩ baba wao nĩ egũka wega. Rĩu rĩ ciana ici ndĩrenda we rĩu woe kĩndũ gĩaku wĩkĩre thĩinĩ wa 0729414310 0729414310. Ciana ici weka ũrĩa kwagĩrĩire we nawe Ngai agwĩka ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ciana ici ũngĩrora kũrĩa moimĩte nĩ ciana tũgĩciona. We want to restore their dignity on destiny yao. Koguo we ũrĩa ũgwĩka ĩkĩra kĩrĩa Ngai agũteithia 0729414310. Mwesh nimera na andũ aya and God bless you tondũ we maũndũ marĩa ni itangĩhota gwĩka we nĩ ũhotaga gũcugurikĩra nĩtiguo. Alright ndehera andũ acio angĩ tondũ gĩthagĩthiĩte mũno rĩu ngwĩciria nĩ gũthiĩ kana memwe ũtukete ndĩrona ta gwĩkwo no mũrehe no tũrehe ũmwe na ihenya. Alright, gũkũ nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ na tũgeragia ũrĩa kũngĩhoteka tondũ ithuĩ nĩ tũĩ atĩ andũ aya makoragwo morĩte. Nĩ njũĩ nĩ kĩgirĩko na kĩeha kĩnene mũno ithuĩ wendo witũ nĩ makorwo makĩonana na andũ ao. Maina warĩ Muru, asanti sana, Ngai arokũrathima. Nĩ ndona nĩ wekĩra ngiri ciaku igĩrĩ nĩ ũndũ wa twana tũu tũthome. By the way onacio ũcio mwe nĩ wakĩa waroga Limuru mzima ndeto yaku nĩ ndĩmĩheanĩte oro wega na wanjĩra ũmũthĩ nĩguo irathambio na ihakwa maguta kũrĩa SNL Lounge and Gardens 44 nĩ harĩa 44. Ndĩrakwĩra ngothi cia waini cigũkorwo ciĩ nyingĩ mũno kũrĩa Samirungu, mũndũ gwĩtwo Gathee wa Njeri, Ben Githae, Kajai Salim Young, Dr. Gathenge, mũndũ gwĩtwo Samido onake egũkorwo akĩrĩ kuo. Rwĩmbo rũgũkorwo rũtarĩ rwa mĩheho ũgatigwo mũndũ gwĩtwo Gĩtowero. Nani no nginya njũke onani
ona niä tå kä nyitä rä re mwana mzima nä ndirikanaga hä ndä ä mwe nä ndamå heire ciugo ngä kä mwä ra mzima waikara å guo gå kå nä å gå conwo nä ini må no na ngä mwä ra tondå tå igana ona na mzima ndamwä ra tondå tå å guo Ngai agä coka agä thogothania kä å ndå nä ahotire kå gå ra gakari gake ka mbere gaka getagwo nä Vix kingo kana nä getagwo atä tagwo vi na nä athiä oro wega. All the best mzima, we love you and we are going to support you. Må thoni ciugo icio ngwä raga no cio nderete må ndå gwä two mzima na rä u onawe hä ndä ĩmwe å rä å ka onawe wä na ya magå rå manene na ti ngui nä tondå mwana wä kä o ndagamå thambia hau nä hega. Alright, ndenda we å hå re *675# wä kä re namba ciaku cia må nyaka 6 tagatä kemwe nginya 6 å coke rä u harä ha amount wä kä re ciringi 20 nginya 1,000 kä rä a waigä ra ä kå hå rwo maita na 5,000. Just imagine na nä kwä na kä ndå gä gwä two BD boost å ngä thaka makä ria ma maita matatå nä rekä rwo ndå-inä ya ciringi 60,000 hwainä thaa 3 cheza sita. Mzima all the best mama D Ngai twaro kurathima niä njiguaga nyonaga må ndå akä igwä ra må ndå wä ru ngarigwo atä rä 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 u we nä å gå gä tuä ka mzima itagä gä tuä ka gä toero. So ithuä nä tå ragå support må no kameme kayå ka må ingä kameme TV we are a big family na mzima kå rä a nä tå gå korwo tå gä å ka mwina tå kä må hå re support na kå rå gwa wa njikå. Aya we nawe ndenda gå kå hå ra support tondå mbeca icio na tå ngä kå iguä ra wä ru ithuä tingä gä ciria twä gå kå we wä bange ro rä u na paybill number nä 872626 account name nyandä kä ra ndemwakei. Paybill number nä 872626 ndenda wä bange ro rä u na ndä roka kå neana kä ng'otore må ndå gwä two Gabriel Mugo må ndå gwä two Nancy Waithera mwä haki inyuothe mwä na rä u mbeca cianyu rä u tå tigä tie andå erä tå coke tå thiä kwa må ndå å gwä two 400 na 500. Paybill number nä 872626 må rä ega å horo wanyu cåcå wä tagwo å ndenda weina må re å kuhä rä rie kameme kau hau å guo Lucy Wanjikå kuma kå kuma Maragwa itå ra rä tagwo Kaharo kä rä ma-inä Maragwa Kaharo na tå rana mheshimiwa wanyu wä tagwo wa Maua na mheshimiwa twathiä kå heana irio na mheshimiwa nä må ndå å rutaga wä ra wega na nä må ndå njamba mheshimiwa wa Mahua na aranjä ra ngaithie ti mjanjo nä kä o wega kå geithä ka å ng'ethete tiguo ta iria ciarä gwa thiaka no geithä ka. Alright, no nä njå wendaga ngeithi ciĩna kanyamå no rä u wambia å ciamå kä rä ra å guo ciä dry fry. Mheshimiwa all the best rä u rä na Lucy Wanjikå we mwä nake no mwä rä tu waku we mwega kwega wä tagwo Agnes Wambui ä no warehe mamu nä kä twetha kamwana ka my sister ndaiga ndäkä må rehe getagwo mwanake tå tiraririkana å rä etagwo tå raririkana ithe ithe etagwo atä etagwo Rabani Kimeu no Raban Kimeu nyina kaä akuire nä akuire akä må tiga rä u kuma amå tigire gwä Kimeu amå tigire gwä Kimeu nä må ikamba maikaraga kå ahigä te Makueni må tiamenyire kana gaka ge gwä two atä må tingä ririkana rä two tå tingä ririkana nä twakonire kanini nä mokä te rä mwe gwitå no rä u rä two tå tiririkana å rä a getagwo maikaraga gå kå Nairobi kana maikaraga Makueni maikaraga gå kå tondå må thuri å cio arutaga wä ra akä hä a nä mwaki må thuri å cio my sister rä u no warutaga nä må thuri no wahä ire nä mwaki nä my sister ahä rä ire kå kå Athiriva koguo marutaga wä ra marä erä ndarutaga wä ra tå iguire atä maikaraga cikuota atä cia kå gå kä hä a kwä na mwaki warä wa Athiriva guo twerirwo. Haya Mr. Kimeu mahali popote upo Raban Kimeu ulikuwa umeoa msichana alikuwa na etagwo atia
Etagwo Joyce Wanjiru. Joyce Wanjiru. Yale na ciana ingĩ. Acha no kau kamwe. Aya, Mr. Kimeo ambao ulikuwa unafanya Athi River Cement. Bibi yako aliweza kuchomekea kule kwa slum. Ili kule Athi River ukabaki na mtoto. Kwenu umetoka kule Makueni, lakini wewe ulikuwa unaishi kule slums za Athi River. Kwa nini mwaka ulikuwa? Akuire 1995. 1995. Hiyo ni miaka mingi huyu kijana labda une mudhuri. Etiguo. Aya, kama wewe unatusikia mahali popote pale, baba yako alikuwa anaitwa Raban Kimeo, mama yako Joyce Wanjiru. Mama yako aliweza kukufia kule Athi River, kijiji cha Athi River, wakati ambapo kulitokea moto. Wewe ndio tunaongea kuhusu. Babako anaitwa Raban Kimeo, na kama Raban Kimeo unatusikia mahali popote pale, uweza kuwasiliana nasi. Eda walerie kana kau unokorwo ndukoe ritwa. Ni ndiretha kwariria mwana ucio. Tondu ari o mwana wakwa. Ndenda mwaririe na umwire we niwe cucu wao, na mamu wetagwo Wanjiru. Ni ndiretha kwariria. Ni ni cucu wao. Mwiritu wakwa ni akuire. Ni ndiretha kuona mwana ucio anyone na ni ndimone riu ndiri moyo. Jina ni ya babake ni Raban Kimeo. Jina ya mama Joyce Wanjiru, mwenye alichomekea kule Athi River mnamo mwaka 1995. Kama mnatusikia mahali popote pale, najua sasa we ni mtu mkubwa, tokezea, shosho yuko hapa na auntie. Haya, githitiguo? Ndenda tume nimuguthie na mundu ugwitwo Nugari. Ndenda uguo waiga Nugari ni sawa? Uguo ni sawa. All right. Netuthiĩte o wega. Chalo mwaki ũcio wa 1995. Warĩ kanini. 95 nĩguo ndeharagĩrĩria gũka Nairobi. Mũthoni wa ndora ũru nĩkĩ nĩguo 1995 nĩguo ndeharagĩrĩria gũka Nairobi. Nĩguo ndakoretwo ngĩrĩkia thukuru rĩu nĩguo njoke na gũkũ Nairobi. Na my first recording ndamekire 1996 kũrĩa Buruburu. Studio getagwo Josta. Kwa Josta. Mũthoni we. Rĩu rĩ, niĩ nĩnyonangĩtio maũndũ maingĩ onokorwo ti maingĩ. Njangarehera andũ acio angĩ no nĩ njũĩ nĩ megwĩka atĩ. Tũhũrĩre mwĩrĩ. Kamũiria magĩũkĩte, reke tũhũrĩre Miriam Njoki. Charo hĩndĩ o warĩ kanini. Hĩndĩ o nĩ ingĩetirio baba wa mũndũ. Mwana mĩaka 5. Hĩndĩ o nĩ ingĩetirio baba wa mũndũ. Hello. We mwega? Ndĩ mwega. Rĩu rĩ niĩ ngwendaga kwarĩria na Miriam Njoki. Nĩ ũcio. Wĩkũ? Nĩ ndĩ mwena wa Nyahururu. We mũciĩ kana wĩ wĩra-inĩ? Ndĩ wĩra-inĩ no thaa ici ndirĩ ndĩraumĩra nĩ hĩndĩ thiĩte ho. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ngoragwo na cereal shop nĩyo thiĩte kũhingũra. Cereal shop. Ũyũ nĩ mani nyarĩ ũrakũhũrĩra thimũ na ndoka gũkũrehera ndeto njega narua. Ndeto ya gũgũkenia, gũkũhahũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. He handũ gwĩkĩrĩte mbia? Ndĩ gwĩkĩrĩte gwĩ baby ya 8726. Na gwĩkĩrĩte maita maigana? Gwĩkĩrĩte tĩkĩte maita maingĩ kũmwĩra cio yanjire matingĩra maita 4-5 rĩu. Ngai aragĩkũrora na ritho rĩa tha. Rĩu tũraria nawe 150 nĩ aingĩra. Ndohorere 150 ngĩingĩre wamba wonoria tũnini nĩguo ciganĩre. Ũcoke 50 nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ ũmenye kũrĩa ũgwĩkĩrĩrwo. Sawa? Ngai woima. Ĩyo rĩu sirio yaku ĩragĩthiĩ gũthiĩ. Tũtiĩ rĩu na ndikuongerera stock tondũ rĩu wĩra ũrahanĩte tũthiĩte. Rĩu ndũgũthiĩ. Rĩu hĩndĩ ya mũndũ ahana ta egũthira mũico rĩ, nake Ngai agoka. Congratulations. Thank you. Aya. Rĩu twatigia rĩu andũ
ere mwa wa magana mana no mwa wa magana matano ndenda gutuma thiini wa PB number 872626 account name Demwakei 872626. Nimetembelewa na marafiki wetu. Jambo. Yes. Jambo. Missing. Sasa kuna jamaa hapa wananifunzanga hiyo. Yes. Sasa ananiambia missing. Yes. Sasa nashindwa hii chembe. There's nothing missing, but there's much of it, you see. Alright. Karibuni sana. Asante. Sasa wewe unaitwa nani mzee? Mimi naitwa Barnaba Tanui. Barnaba. Yes. Batanui. Yes. Na wewe? Paul Maswai. Paul Maswai. Paul Maswai. Maswai. Yeah. Karibuni sana. Hapa ni Kameme FM. Yes. Lakini pale mmeingilia kuna Emo FM. Okay. Sasa wako hapa, hao ndio wananifunzanga hiyo. Okay. Mdogo. Sawa. Na kuna wakati nilikuwa nakuja kule Kericho. Yes. Nilikuwa nakuja kuuza nguo za mtumba, suti. Yes. Soko ya Kericho na nilikuwa nalala hapo Nyagashu. Naenda Kapkatet. Yes. Alafu natoka hivyo naenda Murot. Alafu natoka hivyo naenda Eldoret. Alafu namalizia na Iten. That's good. Kwa hivyo nilikuwa nimefunzwa kuhesabu pesa. Sasa hiyo ni mzuri. Karibuni sana. Sasa kisha na maana ya kuwaita hapa kunaye ndugu yenu alikuwa ameoa kwa mlima. Alikuwa anaitwa nani? Mtu wa kutoka kwenu alikuwa anaitwa nani? Mwenye alikuwa mwa kutoka mlima. George Muge. George Muge. Yeah. All right. George Muge ako wapi? Alienda. Yes. Sayuni. 209 Sayuni. Yes. Poleni sana. Yote ni ya Mungu. Yes. Lakini sasa wakienda wanaacha sisi. Na sisi ndio tunasimamia hiyo maneno. Ama namna gani? Alikuwa ameoa. Sasa ni ndugu ya nani hapa? Ndugu yangu kwa tumbo. Yes. Huyu sasa naye kwa ndugu kwa mama lakini mzee mmoja. All right. Yes. Sawa. Yes. Kwa hivyo sasa wewe ndio ndugu mkubwa. Number 4. Number 4. Lakini kwa saa hii number 2. Number 2. Yes. Lakini kwa saa hii wewe ndio mkubwa kuliko huyu. Yes. Kabisa. Yeah. Kwa hivyo sasa wewe ndio umesimama. Saa hizi wewe ndio utasimamia hiyo boma. Yeah. Kwa hivyo sisi tunasema kwa Kikuyu yule kijana mkubwa ni kama baba. That's true. Baba kama hayupo. Yeah. Sasa ndugu akaenda. Alikuwa amezaa mtoto. Walikuwa amezaa na huyu mama. Alikuwa amezaa mtoto mmoja. Yes. All right. Mtoto kwa jina gani? Derek Kipchumba. Yeah. All right. Sasa sisi hii program huwa tunafanya hiyo maneno ya kuunganisha wale watu ambao wamepoteana na jamaa zao. Na tumefanya kazi mingi, tumeunganisha kutoka kwenu watu wengi. Na tunashukuru Mungu. Kwa maana hii dunia unaweza zunguka, uwe unaacha mtu wenu yuko tu hapo karibu. Na mnapoteleana kabisa. Yeah. Na inafika wakati huo mtu amekufa, hata hamjui alienda wapi. Lakini kwa kupitia hii program tumeona watu wengi wakikutana na watu wao. Kwa hivyo sasa Kipchumba ni mtoto wa ndugu yako. Yes. Yeah. Sasa Derek ni kijana very sharp na angependa kusoma na anaendelea na masomo. Mimi nilikuwa naonelea hivi. Kwanza unajua mtu akijua identity. Unajua mtoto kwa baba yake hiyo sasa huko ndio nyumbani. Yeah. Sasa hata mimi nikiulizwa mimi kwetu ni wapi, mimi nasema kwetu kule kwa baba yangu. Yeah. Ni mzuri kijana ama mtoto yeyote ama mtu yeyote ajue roots zake ama namna gani. So that is why we are here. Na tunataka kutafuta watu wa hii kijana. Na mimi naona ni kama tunaendelea vizuri. Yes. Yeah. Sasa huyu kijana niulize sasa kwenu ni wapi? Panaitwa Mkwen. Wasingisho. Yeah. Sasa mmekuwa mkijiuliza huyu mtoto alienda wapi? Unajua alitoka na mama yake. Wakati mzee ameaga hakutulia, akatoka akifanya biashara. Na hiyo biashara ikawa ni kuondoka akiondokanga hivyo. Yes. Haya. Sasa nilikuwa nataka kwanza tuongee na nyinyi kidogo. Yes. Na
ningependa tu mnipe nafasi kidogo, mtafuata hii mama kidogo tu. Hii mama mfuate, alafu mimi ninakuja. Ama namna gani? Mmeniletea morusi? No problem. Mmeniletea morusi, next time mnaniletea morusi. Tutakuletea. Lakini kuna mahali pale Ngara miliona wanauza morusi. Si kama labda mimi nataka original. Alright. Aya, ino nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega. Mwana tũkoretwo nake haha. Na mwana ũcio nĩ agereire maũndũ moru mũno. Nĩ ũkũririkana Mũthoni kana kau? Atĩ mwana ũcio aikaraga akahithwo rĩrĩa mwarĩ wa mũirĩtu ũcio aroka. Ni ũhoro ũcio ndũrangenia. Na nĩ twaigire mwana ũyũ nĩ tũgũthomithia ũrĩa gũgũthiĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ wa gũtũteithia, reke magĩũke. Ketũmenya nĩ atĩa. Na alright, nĩ nyuma na gathi koima haha. Na we Mũthoni niwe wathiĩ nako. Oya kana kea ibuku-inĩ rĩrĩ. Alright, na ũguo nĩguo gũgĩikaire na nĩ njũĩ tũgũbangana. Enda rĩu we wĩbange. Paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩyo 872626 872626 account name mũnyandĩkĩre Ndemwa wa K. 872626 account name Ndemwa wa K. Rĩu tũtigĩtie andũ erĩ, ũmwe wa 400 na ũmwe wa 500 Kenya shillings. 872626 account name Ndemwa wa K. Rĩu tũhinge thoko. Alright, ũhoro wanyu? Mzuri. Mwarĩ wa ithe witũ? Yeah. Cokia na Gĩkũyũ, wĩ mwega? Ndĩ mwega. Derek, sasa? Pozona. Uko aje? Uko salama. Uko fiti? Yeah. Sasa nikuulize. Yes. Baba alikuwa anaitwa nani? Mugen. Yeah. Kuna mtu yeyote ambaye unakumbuka kule nyumbani? Ndugu ya baba yako, kuna watu unakumbuka? Mimi nakumbuka ni mmoja anaitwa Barnaba. Yeah. Ndiye alikuwa mkubwa. Sijui sasa alikuwa namba ngapi. Yeah. Na unatamaningi kuwajua? Yeah. Na kujua kule nyumbani, at least ujua roots zako. Kwani ulikuwa unasikia ni wapi? Kulikuwa wapi? Eldoret. Wapi? Karibu Kipkabos. Alright, unaendeleaje? Lakini hamjarudi shule, si ndio? Lakini tulisema utasoma. Yeah. Uko form 2. Uko form 2? Yeah. Alright, na kuna madam anaitwa Charity alisema yeye atasimama na wewe. Charity ndio ni unatoigua. Haya. Ile udahera ndo asio. Charity ndio ni unatoigua mwana wewe haha. Alright. Morning, I wrote to you this morning. I heard you saying that you were in senior chief. Anyway, I am a big fan from Frankfurt, Germany. Oyo gwiciria twathomaga nake kuria senior chief. Etha Kariuki. Kariuki ndathomire gicoka ngiuma ngĩthiĩ St Joseph. Nĩ tũkwaria mũndũ gwĩtwo Kariuki. Ndĩrenda andũ marũgame. Ningependa tusimame tu. Alright. Na nĩ njũĩ no maũndũ no megũka wega. Alright. Aya. Ndĩrenda wĩbange thaa ici. To tũkĩrĩkia paybill number nĩyo 872626. Wĩke ũndũ wa naihenya ya gũkorwo we nĩwe wathiĩ na 400 kana 500,000 Kenya shillings. 872626 account name Ndemwa K. Alright. Na ulikuwa unaniambia mmoja ambao unakumbuka anaitwa nani? Barnaba. Barnaba. Unaweza mkumbuka ukimwona? Ama ulikuwa unatoshana aje kutoka kule? Mdogo. Ulikuwa unatoshana aje? Mdogo kabisa. Alright. Hapa niko na wazee. Wazee uliniambia wewe unatamani kujua watu wenu. Yeah. Kabisa. Uliniambia kwenu unakumbuka ni wapi? Yeah. Uliniambia Eldoret wapi? Ilikuwa zaidi karibu
Kipkabos ilikuwa juu kiasi. Kwa hivyo mara unakumbuka huo mtu Barnabas? Simkumbuki, nakumbuka jina lakini sura sijui sana. Sasa huyu alikuwa nani kwako? Tuseme ni kama anko yangu mimi. Na ungefurahi sana ukiwaona. Alright. Haya. Sasa unajua maombi yako umekuwa ukiomba Mungu. Ugari mzee mpatie hii basi. Unajua damu ni nzito kuliko maji. Na mzee machozi natoka ile ya muulize naona matumio. Haya. Okay. Sasa nataka tu kusema mzee. Wewe unaitwa nani? Barnabas. Kipchumba. Just imagine. Your uncle. Ndio huyu. Angalia, that is young. Nishike hand. Utamwambia nini ukijana? Barnabas, utamwambia nini? Barnabas. Mungu ni mwema. Yes. Mwambie karibu nyumbani. Karibu nyumbani. Derek. Ajisikie akiwa mwanaume sasa. Kipchumba. Karibu nyumbani. Karibu nyumbani. Asante. Sasa Kipchumba, hawa ni anko zako. Sasa baba. Sasa hii sasa inafaa kuwa. Najua vijana hawaelewi. Sasa huyu ni baba. Sasa because they are brothers to your dad. Barnabas ndo huyu. Naye huyu mama ako hapa. Huyu sasa ni sister ya mama yake. Na sasa yeye ndiye alisema unajua mtoto kijana lazima ajue watu yao. Kijana hata ukipeleka yeye watu lazima atafuta watu yao. Kipchumba, unaelewa lugha ya nyumbani? Usalimia anko, unamwambie unasoma, mwambie kwa lugha. Anaye mitani kama saa muranga asoma ni amivu mtu. Inaenda sanga. Namwambie ungependa unasema kama chawagi mtangazaji. Mwambie umekuwa na mashida za kusoma. Inamani shida chuko bati kingosirta gorcho. Right. Bwana Barnabas. Yes. Kijana watu wakishirikiana hawezi kosa kusoma. Unajua atasoma. Nataka kunikuhakikishie ndio sasa hiyo self, yani ile confidence ukuwe nayo ya kwamba utasoma. Ama namna gani yako? Kwa hivyo mimi hii ni siku ya furaha. Anaona kama anakaa kama ile mama. Ile ilikuwa imeolewa na ile nini? Mugeni. Hii ni sister yake. Sister yake. Si mbali sana. Inakaribiana. Nimefurahi sana nyinyi kukuja. Yes. Na hii ni kuonesha upendo. Yes. Ya kwamba nyinyi hamwezi tupa mtoto yenu. Na you can be there for him. Thank you so much and God bless you. Kwa hivyo umeambiwa karibu, mwambie kwa lugha, mwambie karibu nyumbani. Anko mwambie. Kisirita mama. 2019. All right. Aya, Matiro ni apungukire. Mama aliweza kuaga. Yes. Sasa ndio huyu mtoto amekuwa na matatu hivi. Lakini mjuru tumefika. Inajua ile kitu huwa anahitaji tu ni kusoma, na siku hizi masomo ni naona atasoma. Haya, hivi ndio tuwalikia tafadhali ya